Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthe ni muthenya wa gatano wa kiumia giki na ngihoka ati no atinda wega muthenya uyu aingi aitu tuhingaga kiumia muthenya wa Friday na ngakihoka no atinda wega thiini hwa maundu maria wagitinda ugika guku gwa television ya Kameme TV twaitinda tugikumathira mohoro matiganite kuma kundu gutiganite anigetha tumukumenyithie ithaa riri uguo uria bururi wa Kenya watinda ukigariura no mbere ndaya tukwamba twambiririe na mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro matura-ini banga 2022 tamwira oma inyue tukamiraga na kiegokora ateti kiheri kuma gitero kia Mount Kenya kuhinyiriria no muhaka manyitane na maria na mugambo umwe angikorwo mari na itanya ria gugakorwo thirikari-ini mwaka wa 2022 kiehana kimako kuhumba itura ria Ndonyero mwena wa igegania gatundu ya rugongo ane thutha wa muingi uria uma na marakara gucina nyumba magikuwa mutumia na murwe nio maroragire muthuri mwene muci ucio na githagathago kwiyumiria nyumba-ini ya kuiga miri ya JM Memorial Karau kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa family imwe kwaga mwiri wa mwendwa wao gukirikana mwiri wa mutigaire uheanirwo kimahitia kuri family ingi. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa ikereka riri ria mohoro matura-ini ngakihoka ati ni ugukorwo gitwarana hamwe nanie wakahinda gatanyihiire ndagika 25 uguo. Njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Mushaure no mwathiriri na njira ya ciiko ana ukorwo kiaraniria nanie kuhitukira njira citu citiganite. Tukiambiriria ni ati uteti wa ciama ngurani cia kiuteti gitaro-ini gia gatagati wa bururi ni wiyumiririe na njira nene igongona ria mathiko kuria kaunti-ini ya Laikipia o ne thutha wa atongoria kuma miaho itiganite ya kiuteti gitaro-ini giki kuhinyiriria bata wa gukorwo na ciama nyingi cia kiuteti gitaro-ini giki mugaru no ria makoretwo magithingatwo mabunje ciama na kuigira kiama-ini kia UDA munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na tore mwandiki witu Mworo wa Gunya egututariria ni ati ateti ni mahinyiririe bata wa urumwe wa gitaro giki nondu wa mwaka ukite hatari guthutukania murugamo kana mirugamo ngurani ya kiuteti. Kiria gitanyitwo gukorwo kiri iguthaine na hari miaka ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na kiama giake kia UDA githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Gikundi kia atongoria kuma gitaro gia gatagati wa bururi ni mahinyiriirie bata wa kunyitirira ciama ngurani cia kiuteti iria gitaro-ini giki. Mugaru no ria Ruto akoretwo akimathingata maibunje na kuingira kiama-ini giake kia UDA mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Tukishajipanga kwa hiyo mambo, kila mtu aende kwa chama yake akapigie chama yake ndebe, kila mtu aende kwa mlengo wake. Mimi si wa mlengo wa Kiunjuri kwa wakati huu, lakini sisi ni marafiki. Hĩndĩ ya ihĩta nyama igayanagwo kũringana na ngui iria ciahĩta kana tiguo. Koguo akorwo wĩna kagui gaku ga kũhĩta rĩ twarana nako mwisho wa wananchi tarehe 9 mugakorwo mubangĩtwo raini ũrĩa kwagĩrĩire. We should not perceive any party leader as a threat to the existence of our parties, because our parties should be driven by our ability to come talk to our people, convince them and make them rally behind the agenda our political parties are fronting. Othe amegucemanitie hindi igongona ria mathiko ma mundu wa nyumba ya mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩnjũrĩ kuria na thengia wa mirugamo ya ngurani ya kiuteti mahinyiriirie bata wa guthingatithia urumwe mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite niguo kugia na mweke mwega wa gutetera mabataro ma muingi wa gitaro giki kia Mount Kenya githurano-ini. Na uguo muratucokaniriria muheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ na muheshimiwa Martha, uguo ni wega na uguo no uguo tuguthie na ciama no tuguikara. Niende gwakwa Jubilee, niende gwakwa Jubilee, ndekwo njikare Jubilee. Muheshimiwa wa TSP aikare TSP. Rekei twaranirie na twarie maundu maria makuhota gukuria Mount Kenya, tuhote guthie thabari ino turi kindu kimwe. Tutikarwe nondu wa gukorwo ati mundu ni arugamite kiama kiriku kana kiriku. Wale ambao wana vyama, I think I want to tell you to go back and find out why parties are formed. Parties are formed to get power.
Maya nĩ orĩire kĩama gĩa TSP kĩgĩte na igũtha rĩngĩ thutha wa mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩũteti John Methu gũthamĩra kĩama kĩa UDA, gũkũ akĩhinyĩrĩria atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũringana na ũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũkoretwo ũkĩmwĩra, makĩria harĩ itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra ũseneta wa kaunti ĩno gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nyingĩre kĩama kĩa UDA nĩ amu nĩ thutha wa kũria na gũconsult andũ aitũ a Nyandarua, na ngamoria mangĩenda kana tondũ marauga nĩ mekũhe wĩra wa gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua, makanjĩra we wĩ mwega no ningĩ no nginya wĩingĩre kĩama kĩrĩa kĩrendwo. Nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Handshake Imara nĩ kĩanĩrĩire itanya rĩa kwambĩrĩria mũbango wa kũngania thaĩri cia kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, makiuga akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene thirikari-inĩ ya President Kenyatta, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Stanley Kimure augĩte ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari ya President Kenyatta. Deputy President tũtiramwĩra resign rĩu, turenda kwambĩrĩria mũbango wa kũngania signature cia kũmweheria. Nĩtũkoretwo tũkĩmwĩra ehere ofici areke wĩra ũrutĩke. Mwaka wa thira ũyũ rĩ, tamu ĩno maheirwo na president wona yathira rĩ, akorwo nĩ akenda gĩtĩ rĩ, nĩ agoka kuga nake kwenda mũndũ ũrĩa mũiguaga kana mũndũ ũtamũiguaga. No ithuĩ harĩa tũkinyĩte rĩu, turauga tũtikwenda kũmuona ofici, na tondũ tũtingĩthi kũmũruta bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, turenda kũhũthĩra watho ũcio. Kwetu inaonekana ni kidogo, lakini inatosha kufanya hiyo kazi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ũteti ũrĩa wagĩtinda ũmũthĩ. Aikari itũra rĩa Ndonyero igegania Gatũndũ ya rũgongo rĩu marokire kũrũrũngana makĩmenereria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa kũrekũĩrwo aroragirwo nĩ andũ a nyũmba yake. Gĩko gĩkĩ kĩambũrĩte marakara ma aikari aya makiuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa kerĩ kũragwo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda wa bamĩrĩ ĩno, na arĩa marekũĩrwo matirĩ maratacũkĩrio ikinya o rĩothe. Kũrokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Ndonyero igegania Gatũndũ ya rũgongo, na ũũ nĩ thutha wa aikari kũmomora na kũmundia mwaki nyũmba ya mũtumia ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũthuriwe. John Gatonye arakuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Thika, na ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo mbara kiundutho nĩ mũtumia wake ngwatanĩro-inĩ na mũriũ ũmwe wa aikari arĩa makuhĩrĩirie mũciĩ gwa Gatonye, akiuga mũciĩ ũyũ ndũragaga inegene. Amũrire atĩrĩrĩ, mũthuri kwamba rĩa kararĩ nĩkĩ ũreka kuo? Akĩmũria rĩngĩ kwamba rĩa kararĩ nĩkĩ wĩkaga kuo? Nĩ ũrendirie mĩtĩ yakwa ndoima ndĩ njera mwaka mũgima. Gũcoka ndiũka mũrwe ndiũkũra nake oimire, agĩũka akĩmwĩra we nĩ ũraire redio yakwa, we nĩ ũraire redio yakwa. Nake baba wao akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ maita merĩ tu niĩ no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ no inegene rĩathirire na mũigana ũkĩigana. Ya mbere marambire maramũtheca na kahiũ, mamũtheca na kahiũ ndiroka ndĩraiyĩrwo na haha kĩanda harĩa hikĩte nĩ andũ a haha itũra. Ndĩreta tata marĩ erĩ na mũthuri ũmwe wa nyũmba, tũraingĩra gũkũ nyũmba tũraruta mwanake ũcio akĩnungĩra gũkũ nyũmba tondũ araitagĩra mahira haha harĩa maramũthecete na kahiũ. Kĩhumo kĩa ngucanio ici nĩ mũgũnda wa ĩkanya ũrĩa mũtumia ũyũ na mũriũ matũire manyoteire kwĩgwatĩra, na rĩrĩ ti rita rĩa mbere aya erĩ gũkorwo magĩkũĩrwo kũgera ngero ta ĩno. Thĩna o wothe umĩte o mũgũnda ũyũ tondũ matũrĩte moragĩte o andũ mambĩrĩirie ithe wa ũyũ na aringairwo haha ũguo makamũigĩra gĩtira, no thĩna wothe umaga o mũgũnda gũtirĩ ũndũ ũngĩ. He mũndũ ũrahũthĩra ũkora mũingĩ mũno na kũhũthĩra obici yake yo, tondũ nginya agĩkorwo nĩ aroka gũticia andũ a bamĩrĩ gũkũ nginya na ngari ya thirikari rĩ nĩ mĩtugo mĩũru mũno ĩyo, tondũ kana na ngari ĩyo amĩrũgamĩtie haha ĩna full uniform na andũ a bamĩrĩ ithuĩ matikwarĩ kĩndũ kĩũru. Ngari ona yo nĩ misuse ya ngari ya thirikari. Hau kabere aya erĩ no marekũĩrwo gũthugunda njama ĩrĩa yacũngĩrĩirie Gatonye kuohwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na arakoretwo acoka mũciĩ ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Aikari aya nĩ mehĩtĩte ekũĩrwo aya matigũcoka itũra-inĩ rĩrĩ, magĩkũa atĩ ngero cia mũthemba ũyũ ciaya gũkorwo no igũthiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũrakarĩtie na nĩ ũtũturĩte. Twaririkana gĩkuũ kĩa baba ũrĩa baba akuire gĩkuũ kĩa ruo,
na riu ningi giki ni gikuo gia keri tutue gia gatatu ningi no gukorwo eho. Riu uthuthuria ni wambikitwo, maabitha a borithi magikinyia mucii gwa Gatonye niguo gutwiria uma wa niki kiracungiriirie gikuo giake. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti ya kieha muno makiria njuragano ni undu wa tiri. Twambe twikirie oro hanini gwa television ya Kameme TV. Ndacokereria ihinda ritari kunene, twambe tuguthuke kuria thoko tuthukuma thukume. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Get fresh, gotta get fresh. Down is no boom boom pow, down is boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zibita improve down it. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na down is boom boom pow. Boom boom pow, down is no boom boom pow. Smells zote na zi boom boom pow. Full freshness, down is boom boom pow. Nani 15 bob too? Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited riu nĩ maruguretie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamas. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kung'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Manze, harufu za mafilms Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Aerial Lavender nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Aerial Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho no tuthiite na mbere wega na mohoro matũra-inĩ gũkũ gwa Karavishoni wendete ya Kameme TV. Mohoro marĩa ningĩ ũngĩmona kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na no ũkĩnũmĩrĩre @Gichimu Joseph 1. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama kũrĩa mocarĩ-inĩ ya JM Memorial Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na nĩ thutha wa famĩlĩ ĩmwe kwaga mwĩrĩ wa mwendwa wao, gũkĩrĩkana atĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũheanirwo kĩmahĩtia gũkũ famĩlĩ ĩno ĩgĩũkĩrĩra aramati a mocarĩ ĩno nĩ ũndũ wa kwaga kũigĩrĩrĩka thĩinĩ wa wĩra wao. Kũringana na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ arĩa marerĩkana gũthiĩ na mwĩrĩ ũtarĩ wao, nĩ atĩ marokĩte thĩinĩ wa mocarĩ ĩno mũthenya wa ira na kũrĩkia maũndũ mothe, na kuo nao matiĩtĩkĩrĩtio kuona mwĩrĩ, marehokete aramati a mocarĩ ĩyo nĩgetha mamahe mwĩrĩ ũrĩa ũrĩ guo.
Kiroko gĩa tene nĩrĩo bamĩrĩ na arata marokire mocarĩ-inĩ ĩno marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa kuoya mwĩrĩ wa mwendwa wao na mathiĩ naguo makaũhurũkia mwena wa Ngorika, ĩndĩ matũngwo nĩ maũndũ matakwĩrĩgĩrĩire. Jumatano nĩtuokĩte na tũgĩũka mathiko mathaa marĩa twendaga kuona mami, tũkĩrwo he mathaa marĩa mũndũ onagwo nĩgetha fridge ĩkorwo ĩtarĩ njakie, na tũgĩũka tũkĩendete tũmũkora arĩ handũ ngoroba-inĩ, no rĩrĩa tũkinyire gweta no Esther twaneana ithandũkũ tuona nĩ mambĩrĩria kũndirĩ makandirĩ matiratwĩra nĩkĩ hacoka atika testa ũrĩa wĩku nĩ Esther wa accident. Andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ maratarĩria makĩria kĩrĩa kĩmatũngire, ũndũ ũrĩa ũtanamakenio na hanini. Tũroria mwĩrĩ na nĩwonagwo maita matatũ rĩ, kaĩ ũgĩkorwo maita matatũ arĩa makonfamire mwĩrĩ ũrĩa rĩ maregire kũrora nĩkĩ na mamenye tiguo nĩgetha makĩũtige, na ningĩ mathaa tũrerwo tweterere tũngĩeterera na ũkorwo tiguo rĩ tũrĩcoka twĩke atĩa thutha mũtheri. Nĩkĩo ciũrire tũreũria na twĩna macungu mũno nĩ ũndũ andũ acio gwĩta thigari ciũke cimadefendi. Bamĩrĩ ĩno nĩ icakaĩte ndeto ĩno makiuga nĩ ũndũ wa kĩeho ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka. O rĩrĩ nĩ kũrĩ na arĩa mabatiĩ gũthũrima mĩhang'o yothe ya ũheani wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩno. Moria ciũria matiraria, director araria ũru biũ, arauga twagĩrĩire gũthiĩ kwĩ OCS, ngoria atĩrĩrĩ kwĩ OCS nĩkuo tũraigĩte cũcũ kana mocarĩ nĩkuo ĩ haha. Kũringana na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ arĩa marerĩkana gũthiĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩ atĩ nĩ marokĩte mũthenya wa ira mocarĩ-inĩ ĩno na kũrĩkia maũndũ mothe, na kuona matiĩtĩkĩrĩtio kũrora mwĩrĩ marehokeire ũramati wa mocarĩ ĩno kũmekĩrĩra mwĩrĩ ithandũkũ-inĩ, ĩndĩ onao nĩ magegete. Maratwĩra thibitarĩ yagĩrĩire kwanji thaa 2 mahinge thaa 8, nĩguo tũroria atĩrĩrĩ aiko batiĩ kwaki kuma thaa 2 na marahinga thaa 8 cũcũ angĩcoka oke thaa 10 tũkũmũroria kũ? Ona gũtuĩka mwĩrĩ nĩ ũhotire gũkorwo ũgĩcokio, no kwĩyumĩririe thigithigi ya no ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ngarama ya thabarĩ ĩyo yothe, ĩndĩ bamĩrĩ ici ikiuga ngarama ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuithio arũgamĩrĩri a mocarĩ ĩno, makĩongerera na kuga matingĩenda ndeto ta ĩno ĩkahanĩka rĩngĩ. Management ya thibitarĩ na director ajibike wĩra-inĩ wake na agerie gũkorwo mũndũ kĩabu na njĩra nene mũno tondũ nĩ ngarama, tondũ ongorwo nĩ andũ angaria megũkomboretwo nĩ arakaru na nĩ marongerera mbeca icio kuma kona nĩguo mũtũrĩre ũritũhire. Mĩria gwa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ nĩ gĩthomo gĩa gũthomithia arũgamĩrĩri a mocarĩ ĩno atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora mĩĩrĩ wega mataheanĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mocarĩ-inĩ ya JM Memorial Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Aya gwitũ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua tũgĩthiĩ na mbere. Makaria ma atwarithia 200 a tuktuk kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marũrũnganire barabara-inĩ cia Kiambu magĩtetia kũnyamario nĩ maabitha anene ya kaunti ĩno ya Kiambu hingo ĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya ũkui. Atwarithia aya marauga atĩ makoretwo makĩnyitwo ona matekĩte mahĩtio mothe na kũrĩa maretio gatagatĩ ga ciringi 200 na ciringi 500, makiuga atĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũmahinyĩrĩirie na njĩra nene na matingĩhota kũrĩha mathirĩ marĩa mothe marĩ namo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mwangi. Atwarithia aya a tuktuk nĩ mokĩrĩire maabitha kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga matikoretwo makĩenda gwethera kĩhonia mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire. Kũringana na Mwangi gũtirĩ wabici ona ĩmwe mataingĩrĩte magĩetha ũteithio, no handũ-inĩ hake macokaga kũrũmĩrĩrwo nĩ maabitha arĩa mathukĩirwo gũthingatithia watho sekta-inĩ ya ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu na kũmanyamaria makĩmetagia mbeca. Nĩ tũremetwo kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũnyanyaswo nĩ thigari cia county government, na kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, Nyero nĩ atũreheire andũ na agĩtũrehera mawabici, twandĩkĩirwo andũ ta 20 barabara ĩno. Urakora tukutuku imwe nĩ anyitwo nĩ andũ 5, ĩngĩ kanyitwo nĩ andũ 5. Kaĩ kaunti ĩno ĩtarĩ na kũndũ kũngĩ ingĩmatũma marute wĩra? No ti gũtũmĩrwo andũ othe thĩinĩ wa barabara andũ mahuanaga mĩkora. Karĩ mahĩtia marĩkũ maya twĩkĩire Nyoro? Priscilla Wanjikũre nĩ mwandĩki thĩinĩ wa sako ĩno ya tuktuk augĩte makĩria ma andũ 7 nĩ manyamarĩtio nĩ maabitha kaunti-inĩ ĩno kũrĩa metagio gatagatĩ ga ciringi 200 nginyagia ciringi 500, na wona waga kũheana mbeca ici ũkanyitwo kũrĩa ũcokaga kũrekererio na ciringi 2,000. Nĩ twaigire twetherwo mawĩra na nĩ tũmetheire mawĩra, na mawĩra marĩa tũmetheire mũthenya wa mũthĩ matirahota kũrutwo tondũ ngari ĩyo ĩrĩa ima kuma Kiambu nginya haha kuwa ciringi 20. Kuguo ĩndĩra mũndũ ũcio aneana ciringi 100 kana 200 ndarĩ kĩndũ athũkũmĩte. Anake ũcio gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kana gũgĩkinya mũthenya ũcio ena ngari yaku
arambia irie nacio tondu ngari yo ni ya roni ndirahota kwiriha roni ndarainũka na mũcara rũcia karega kũroka wĩra. George Kĩgũthũ ũrĩa nake ũrũgamĩrĩire ũrũngĩrĩru wa kĩmĩtugo sako-inĩ ĩno augĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno kuona aingĩ ao no mararĩha mathirĩ marĩa moete nĩguo mahote kũgũra tuktuk. Mũndũ ũcio nĩ wĩra witũ arenda gũtũgũithĩria na twatara ndereba iria twĩnacio twĩna around 150 drivers andũ arĩa tũkoretwo nao tũkĩruta wĩra ũyũ. Ũguo tũngĩigua mũndũ ũrenda kũgĩa na itarĩ gũtũgũithĩria wĩra tũtingĩigua tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkena. Rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro aingĩrĩre na kũmaninĩra mĩnyamarĩko ĩno kuona ona mbeca iria maretio ititeithagia thirikari ya kaunti ĩno ĩndĩ ithiaga mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mr. Nyoro atũandresere mathĩna maitũ na atũteithĩrĩrie tondu ona kũrenda maũndũ macio mothe no tũmuonie ndĩna record icio ciothe iria cikũhapena mũthenya wa ũmũthĩ. Ngiribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Haya, tukithie na mbere ni ati uthuthuria wa postmortem mwĩrĩ-inĩ wa ndagĩtarĩ James Gakara Mũrĩithi nĩ ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nakuru level 5 na rĩrĩ igongona rĩa mitha rĩgĩtanywo kũhanĩka mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia twerekeire na thutha ũcio kũrũmĩrĩrio na igongona rĩa mathiko rĩa Gakara oro ũndũ ũmwe na ciana ciake igĩrĩ mũthĩ wa kerĩ mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa Baruku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na ndagĩtarĩ wa thirikari wa maũndũ megemaine na ũthuthuria wa mĩĩrĩ Titus Ngurungu nĩ marĩkĩtie kuoya indo cia bata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ Gakara na kũrĩa citumĩtwo laboratory-inĩ ya thirikari nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria. Wa Ng'ombe wa Maina arĩ na riboti ĩno na njĩra ndaya. Thikũ igĩrĩ thutha wa ndagĩtarĩ Gakara gũkua kĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũthĩnjirwo nĩguo gũtabania ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru mbere ya honge cia ũthuthuria na andũ a famĩlĩ yake. Tumeweza kumaliza postmortem ya ndugu yetu na imeweza kukamilisha sasa hivi, lakini ripoti ya postmortem tutaingojea kwa sababu iko anda kwa DCIO na madaktari pia. Kwa hivyo baada ya kumaliza ripoti yao tutapata majibu. Kũringana na ndagĩtarĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ Titus Ngurungu nĩ marĩkĩtie kuoya indo cia bata mwĩrĩ-inĩ wa ndagĩtarĩ Gakara na gũcitũma laboratory-inĩ ya thirikari harĩ ũthuthuria makĩria. Tulichunguza miili ya wale watoto na according to the examination hatukupata any anatomical cause of death, lakini kile tulipata tu ni a prick on the body of the children, that's all. Na hiyo ndio tulichukua tissues na sinapelekwa kwa maabara ya serikali. Riri family na arata metereire maumĩrĩra ma mĩĩrĩ ya tatũ aya kuma kũrĩ honge cia ũthuthuria. Mĩhang'o ya kũhurukia Gakara na ciana ciake igĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũbangwo kũrĩa kũringana na mwaria wa family ya Gakara Balton Njoroge atatũ aya makahurukio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mwena wa Baruku gĩcigo mbunge kĩa Girigiri kaunti ya Naikuru. Tulikuwa na kusudia kwamba siku ya Sunday kuanzia saa 9 tutakuwa na mchango mfupi katika nyumbani kwake Mlimani apartment kwa hall. Alafu on Monday tutakuwa na kanisa ya wafu. Balton yahithũrĩtie atĩ mũtumia wa Gakara nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ kũrĩa ararigitagwo kumana na kĩmako gĩa gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Ĩndĩ arĩ erĩ ya nyina na Gakara hamwe na mũruti ũmwe wake wa wĩra no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kwa sasa ako kwa state nzuri, ngaje tangu jana alikuwa na shida kiasi, akarudishwa akaweza kutibiwa. Ndagĩtarĩ Gakara ahithũkirio gwake atekũigua na ciana ciake ikuĩte ũtukũ wa gũkia kiumia kũrĩa atwarirwo thibitarĩ nĩ maabitha borithi na akĩrĩkana kũraga ciana icio na oho kũgeria kũyũraga na njĩra ya gwĩtheca ndawa ĩrĩa erĩkanire kũraga ciana ciake nayo. Ana tuliweza kutembea kwa vile vyombo waweze kukusanya katika nyumba ile na tuliweza kuona kulikuwa na syringe, kulikuwa na dawa ambao sisi hatuwezi kujua ni dawa aina gani. Thikũ ithatũ thutha ũcio gũkĩrĩ ũguo ndagĩtarĩ Gakara agĩkua wadi-inĩ ya arĩa marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi.
ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Tago ng'ombe wa Maina kuma kuria kaunti-inĩ ya Naikuru, na riboti ĩyo nĩ gũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ gũkũ gwa Karavation ya Kameme TV. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra nginyagia mũthenya wa rũciũ, no ũkĩmenye thaa 3 kwĩna mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gichimu, tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV Muthegi.